Ĩtĩkagia, ĩgetĩkia atĩa? Atĩ Ngai nĩ ariũkirie Jesu Kristo kuma kũrĩ arĩa makuĩte, kũringana na Romans 10. Wona wetĩkia atĩ Jesu Kristo nĩ ariũkirio nĩ Ngai kuma arĩa makuĩte rĩ, ũgatuo nĩ Ngai mũthingu. Koguo wona wetĩkia ũguo, ĩtuĩkaga automatically, hau ũtuĩkaga automatically mũndũ mũthingu. Ndũbataraga kũrĩra, ndũbataraga kũhoerwo rĩngĩ, ũtuĩkaga mũthingu. Ũgacoka no wĩtĩkie ũguo, no wage kumbũra. Wage kumbũra atĩa? Atĩ Jesu nĩwe Mwathani. Mwathani. Warega kumbũra Jesu nĩwe mwathani rĩ, ũkoragwo wĩ mwĩtĩkia mũthingu ũtarĩ mũhonoki. Tondũ kũhonoka rĩ, no kinyagia umbũre na kanua gaku. Umbũre atĩa? Ti umbũre mehia maku, ti umbũre waganu waku, ti umbũre nĩwe ũtharagia na ng'ania, kana nĩwe wĩite ngũkũ cia ng'ania, kana nĩwe wĩkĩte ona, kana nĩwe ũrogete ng'ania. Nĩ umbũre Jesu nĩwe mwathani. Ũcio nĩguo wĩtagwo gwĩtĩkia. Naguo wĩtĩkio rĩ, nĩ gũka ũkaga na mũndũ wothe etĩkia aumbũra Jesu rĩ, kũringana na Romans 12 rĩ, nĩ tũheagwo gĩthimi kĩa wĩtĩkio. Tondũ ũkoragwo wĩtĩkĩtie Kristo, na Kristo nĩwe kiugo kĩa Ngai, nĩ ũheagwo gĩthimi kĩa wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũcio nĩguo tũkũragia. Na tũkũragia atĩa? Na kũigua, na kũigua kiugo kĩa Ngai. Romans yugaga atĩrĩrĩ, by hearing and hearing by the word of God. Nĩ kũigua na kũigua na kiugo kĩa Ngai, ti kũigua na kũigua na mũhunjia, ti kũigua na kũigua wĩna mathĩna, ti kũigua na kũigua wĩna mathabahu, ti kũigua na kũigua wĩna aruta anga na nyamũ wagĩrĩirwo nĩ kũmomora. Ah, ah. Nĩ kũigua na kũigua na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa waigua atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Kristo atariĩ igũrũ, nĩguo ũhiana gũkũ Gũkũ thĩ. thĩ. Ũgetĩkia ũguo atĩ gũkũ thĩ niĩ hiana ũrĩa Kristo ahiana igũrũ. Gũkũ thĩ ndingĩrogeka, gũkũ thĩ ndingĩkua, gũkũ thĩ ndingĩikĩrio maroho, tondũ hithĩtwo thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa Ngai. Koguo no nginya wĩthomere kiugo. Sana. Na nikĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ more. Noni tondũ andũ aingĩ mathiaga gũthomerwo kiugo, matithomagĩra, matiĩthomagĩra kiugo. Gũthoma kiugo rĩ na gũtaũkwo rĩ, those are two different things. Mũndũ naiguo nĩ kũhoya ahote gũkorwo agĩtaũkwo kĩrĩa arathoma, tondũ ithuothe understanding itũ nĩ tofauti, kũringana hihi, I don't know, nĩ harĩa wĩtĩkio waku ũrĩ, kana nĩ ũrĩa ũcemanĩtie na Na maũndũ na maũndũ na ma igũki. mũtũrĩre na Kristo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno macangagĩra gũtaũkwo kĩrĩa ũrathoma. Nĩ toguo nĩ kũhoya gũtaũkwo kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda, ti ũrĩa ithuĩ Thank you. tũngĩenda. Ta rĩu nĩ waria wega. Arutwo nĩ matũrire na Jesu mĩaka 3.5. Na maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Johana 20 mũraini wa 30. I think 21 mũraini wa 30 kana 20 mũraini wa 30. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ciama iria Jesu aringire gũkũ thĩ rĩ, gũtirĩ maratathi mangĩigana ma gũciandĩka. There were many. Ĩĩ, gũtirĩ maratathi mangĩrutagwo mandĩkĩtwo, makarutwo makĩandĩka. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Tũtingĩrĩ mabuku ma history, tũtingĩrĩ mabuku ma katiba, tũtingĩrĩ na maũndũ macio, tondũ mangĩrutagwo mandĩkĩtwo ciama iria aringire. No thutha wa kũringa ciama icio rĩ, Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, twandĩkĩrwo tũtũ tũnini nĩgetha twĩtĩkie, twetĩkie tũgĩe na muoyo. So Jesu arĩkia O, tũtũ kũriũka tũnini? Ĩĩ, nĩgetha twĩtĩkie, na twetĩkia O, rĩ, iria nene nĩ ingĩatũmakirie. Ĩĩ, ah, mũno. He maũndũ ũtangĩtĩkia mekagwo nĩ mũthuri ũcio e gũkũ thĩ. So it's normal kwaga ku doubt miracles? It is normal. Ona akĩndautagwo e muoyo-inĩ ũyũ, akĩonagwo toguo ũranyona, andũ makauga, ai, kamũndũ gaka nĩ sawa. Rĩu rĩ, ariũka rĩ, nĩ atwaranire na andũ nginya Emau. No andũ acio hĩndĩ ĩrĩa marĩire mũgate rĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, he opened their understanding and they comprehended the scriptures. Akĩmahingũrania meciria mao, makĩhota kũ understand kiugo maandĩko marĩa mandĩkĩtwo kuma hĩndĩ ya Daudi na Musa na anabii. Koguo no ũtũre ũthomaga Bibilia, no ndũrĩ mũhingũku. No ndũhingũkĩte. Mũndũ ahingũkaga atĩa? Nĩ kũhoya, kwenda kũigua kuma kwĩ Ngai, na gũthikĩrĩria mũndũ mũhingũku ta Ambassador Kim Kim, ũhingũrĩtwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo Paũlũ thĩinĩ wa mabuku make thĩinĩ wa Efeso arauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndamwandĩkĩra tũmarũa tũtũ tũnini, andũ a Efeso, nĩgetha mwathoma rĩ, mũgĩe na ũtaũku, kana mũgĩe na revelation ĩrĩa ngĩte ya Kristo, mũmenye revelation ĩrĩa ngĩte ya Kristo, ĩrĩa nyonetio nĩwe. Haleluya! So ũngĩenda kũhingũka na kũ understand maandĩko rĩ, no thikĩrĩirie mũndũ ũngĩ mũhingũku, ũhingũrĩtwo, na ndahingũrĩtwo nĩ ndini, ndahingũrĩtwo nĩ mwĩĩro, ndahingũrĩtwo nĩgetha egune, ndahingũrĩtwo nĩgetha etongie, ahingũrĩtwo nĩgetha ateithie we na eteithie mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. But I believe tondũ Ngai wendi wake kũringana na ũrĩa Ndemũtaũki nĩ mũndũ wendaga tũmũmenye Mũno. na tũmenyane nake. Koguo ona ũngĩ commit kũrĩ mahoya na maũndũ mau mothe, nĩ egũkũguũrĩria maũndũ na njĩra yake. Ũngĩ commit kwĩ mahoya rĩ, thĩna ũrĩa twagĩire ĩno ni rĩ, nĩ kũrũmĩrĩra, na nĩkĩo ndĩrenda ũmũthĩ twarie ũhoro wa thũ ya Ya mwĩtĩkia. Nĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩnyariragia mũndũ ũyũ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo? Anyariragwo nĩ caitani, anyariragwo nĩ mathabahu, nĩkĩo megũtũria mahato nyũmba. Anyarira Mahato magwĩka atĩa? Makũhata mathabahu, mbaũ cia mathabahu na mĩcumarĩ na sawdust ya mathabahu marĩa makĩmomokire magĩakwo nĩ caitani makĩmomora. Nĩkĩo gũtũria maguta nyũmba, kabeti, nĩkĩo gũtũria cumbĩ, nĩkĩo gũtũria maĩ nwanyita. Nĩkĩ gĩkĩ kĩmũnyariraga? Tondũ kĩrĩa kĩmũnyariraga, ndakwĩra oma oma, gĩtingĩninwo nĩ maguta. Kĩrĩa gĩkũnyariraga gĩtingĩninwo nĩ maĩ. Kĩrĩa gĩkũnyariraga gĩtingĩninwo nĩ cumbĩ. Kĩrĩa gĩkũnyariraga gĩtingĩninwo nĩ kũmomora rango, tondũ ithuĩ tũtirĩ maũndũ-inĩ macio. Andũ aingĩ aya manyariragwo nĩ kwaga gwĩtĩkĩra ũmenyo ũrĩa Kristo arehire. Nwanyita? Rĩu rĩ, icio nĩ atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa wanjũria ũhoro wa kũhoya nĩ mwega, no nĩ twarutirwo kũhoya ũru, tondũ No. twarutirwo nĩ andũ arĩa matũtongoririe thĩinĩ wa Christian Arena. Magĩtũruta kũhoya rĩrĩ, tũhoere thũ citũ back to the sender. Oh. I refute back to the sender. Kwanja ũrakora mũndũ athiũrũrũkagia twara ũguo. I refute back to the sender. Tũtirutĩtwo ũguo nĩ Tũhoerwo mwathani. Kũmahoya Haya, tu, mathiĩ kũ, maikare gũkũ. Tũkĩrutwo atĩrĩrĩ, kũhoya mathĩna, kũhoera mathĩna maitũ. Ndirĩ nyũmba, ndirĩhĩte nyũmba, ndirĩ na ngari na nonie nayo, ndirĩ na njuĩrĩ thaka tayo, ndirĩ na kagoti ta karĩa kena ambassador Kim Kim. Tũkĩrutwo maũndũ macio marĩa Ngai atangĩigua. No ũngĩthoma Jesu Kristo akĩaria rĩ, arutĩte arutwo kũhoya na akĩmera, "This is a pattern, pray according to this pattern." Kũringana na Mathayo akĩmera, "Pray according to this pattern." "Our Father who is in heaven." Heaven. Tũkĩrutwo tũtiokire tũkĩrutwo atĩrĩrĩ, ihoya rĩrĩ nĩ rĩacokirio tondũ ũthamaki wa Ngai wĩ thĩinĩ witũ. Rĩu Roho Mũtheru oka rĩ, thĩinĩ wa Johana wa mbere 5 mũraini wa 14 rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ ũyũ nĩguo ũcamba ũrĩa tũkoragwo naguo na Ngai. The Haya, confidence, aha. This is the confidence that we have with him, na Ngai, atĩ tũngĩhoya rĩ, kũringana na wendi wake, ti kũringana na mathĩna maku, ti kũringana na maruo marĩa ũragerera, ti kũringana tondũ wĩna cancer, ti kũringana tondũ wĩna gas ya nda atĩ ndũrahota kũrĩa nyama kana ndũrahota kũrĩa managu, ti kũringana na mathĩna marĩa wĩnamo, according to his will. Nĩ atũiguaga. Bibilia ndiugĩte nĩ acokagia, augĩte nĩ atũiguaga. No tukiragwo hoya na nĩ ũkũheo, ringa na nĩ ũkũhingũrĩrwo, na matha nĩ ũkuona. Bas, icio nĩ atĩrĩrĩ, he ũndũ andũ matarĩ mamenya. Matirĩ mamenya he different ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa kĩerũ na mũtũrĩre wa Jesu Kristo gũkũ thĩ. Jesu Kristo e gũkũ thĩ rĩ, ndahotire kumbũrania maũndũ mothe, tondũ andũ matiarĩ na Roho Mũtheru, matiarĩ na GB njiganu. GB yao yarĩ 0 point Gũtiarĩ na capacity. Capacity GB yao yarĩ thĩ mũno, ndĩngĩahotire gũ comprehend maũndũ maya. So agĩka atĩa? Agĩtwĩra nĩ egũtũhe mũteithio ũngĩ, nake oka-rĩ, egũtumĩrĩria thĩinĩ wa ma yothe. Haleluya! Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa Kristo ũngĩdefeatwo. Ũdefeatagwo nĩ kũbaiti na kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Na Biblia thĩinĩ wa Old Testament rĩ, ũngĩrora horo wa Elija rĩ, Elija ahoya rĩ, nĩ athikĩrĩirio nĩ Ngai na agĩcokerio na mwaki. Tuoka thĩinĩ wa Jesu rĩ, mũtũrĩre wa Jesu rĩ, akĩarĩria andũ aya aramera atĩrĩ, "Hoyai na nĩ mũkũheo, Mũkũheo. ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo, mathai Nĩ mũkuona." na nĩ mũkuona." Ũcio nĩ mũtũrĩre wa Jesu. Roho Mũtheru oka rĩ, agĩcenjia statement. Akiuga atĩa? Tondũ rĩu nĩ twatuĩka ariũ na nĩ twatuĩka arĩ na nĩ twatuĩka agai hamwe na Kristo. Roho Mũtheru oka, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Ngai rĩ, nĩguo twĩ naguo rĩu. Tũtirĩ andũ ahote na twamũkĩra roho ũtarĩ wa kũintimidatwo. Twamũkĩra roho wa hinya thĩinĩ wa Kristo. Twamũkĩra roho wa ũcamba thĩinĩ wa Kristo. Rĩu oka Roho Mũtheru augire atĩrĩrĩ, mwahoya rĩ, kũringana na wendi wake Ngai rĩ, kana kũringana na wiru yake rĩ, nĩ atũiguaga. Question is, wiru yake rĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũkĩre, wĩthambe sande, ũthi kanitha. Ti ũthiĩ ũrutwo kũrũa na ngoma, ti ũthiĩ ũrutwo thũ yaku nũũ, nĩ ũrutwo atĩrĩrĩ, wendi wa thoguo rĩ nĩ ũrĩkũ? Ta reke ngũhe example nĩ tondũ wa andũ arĩa methĩ mũno. Kana no tũkorwo tũciarĩtwo nĩ baba ũmwe. Baba itũ akorwo, baba itũ etagwo Kĩmani, nĩkĩo ndĩtaga Ambassador Kim Kim. Kimani ũyũ tũciarĩte nĩ ũciarĩte noni. Na nĩwe ũciarĩte niĩ. No we rĩ, ũmenye baba nĩendete kanyama kanoru. Niĩ njage kũmenya, ndĩcirie baba endete ciringi 100, 1000, ndĩmũtwarĩre 1000. We ũgoka na 1000 ĩyo na ũkagerera mbucĩrĩ ya hau mũciĩ-inĩ, ũkagũra kanyama kanoru, ũgatwarĩra mami. Ũkamwĩra, "Mami, nĩ ndarehera baba kanyama gaka, mũrugĩre." Ithuothe nĩ tũinũkire, ũngĩoka na ũkĩ, ũngĩoka na cati, ũngĩoka na kĩ, no mũndũ ũrĩa wakenia ithe rĩ, nĩ ũrĩa weka ũrĩa ithe endete, nĩ ũrĩa ũrauga "Ĩ, na noni auma gũkũ ona agĩtĩa kĩrĩa mũgetho ekuga." Kwĩra. Mũirĩtu wakwa rĩ, ndegũgĩũkĩte marĩ na ariũ a nyina na ndendaga kwĩtithania na mũndũ ũngĩ, augaga, "Njĩtagwo nyina wa ithe wa noni," tondũ nĩwe ũramũkenia na nĩwe ũreka wendi wake, na no atũre atarĩ amwĩra wendi wake. Rĩu wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo rĩ, Paulo erire Timotheo atĩrĩrĩ, atĩ it is the will of God for all men to be saved, atĩ nĩ wendi wa Ngai andũ othe mahonoke na makinye kũgĩa na ũmenyo wa Kristo, and to come to the knowledge of Christ. Oh my! Rĩu Ngai angĩkorwo nĩ wagĩa na ũmenyo wake rĩ, ũgĩe tu na ũmenyo wake rĩ, kũhoya gũkorwo kwĩ very easy. Na kũhoya ti mathaa marĩa ũikaraga mahoya-inĩ, tondũ no ũikare mathaa 40, no ũikare thikũ 40 wĩhingĩte, no ũrĩa ũrauga rĩ, ndũngĩiguĩka nĩ mũndũ. Haya haya, gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgakĩanjĩrĩria ndeereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thũ ya mwĩtĩkia nĩ ĩrĩkũ. Na of course nĩ maũndũ maingĩ tũngĩkĩarĩrĩria, na ningĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ambassador Kim Kim kana Pastor Kim Kim, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake agĩtũteithĩrĩria. Ikara hau mũtambo-inĩ, no ũgayane na mũndũ ũcio ũngĩ ũtĩ live kũrĩa mwena wa Facebook, nĩgetha tũthiĩ na mbere. We nĩ ũĩ wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria na ngũkorwo ngĩkũnengeria cekeri harĩa thĩinĩ wa *317#. Warika hau, ũcoke wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000. Wekĩra icio rĩ, wo ũthure gathandũkũ between box number 1 and box number 5, ũcoke ũkorwo ũgĩkĩ oya mbeca icio i hau, igũkorwo icekeri ciaku, *317#, ũcoke wĩkĩre gatagatĩ ka 70 na 1000. Na wekĩra ũguo, ũthure gathandũkũ between box number 1 and box number 5, ũcoke ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa cekeri ciringi iria i thĩinĩ wa gathandũkũ kau. Tũgathiĩ na mbere na tabarĩra itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩratũgiria gũkorwo tũgĩ hihi tũkĩmenya mwathani kana thũ ya mwĩtĩkia nũ. Na tũcoke harĩa he Pastor Kim Kim. No Pastor Kim Kim rĩ, he handũ ũtũrutire na nĩ ngwenda gũgũcokia ho. Njokia. Harĩa ha kũhoya kũringana na Na wendi. Wendi wa Ngai. Of course ithuĩ nĩ tũhoyagĩra mabataro maitũ, ndirĩte nyũmba, ndĩ mũrwaru, niĩ ndigũkwaria, tũtioyaga, nĩ tũhoyaga. Na the reason is, Ngai angĩkorwo nĩ baba wanyu, nĩ mũndũ ũgũtaũkagwo ũrĩa ũhana, nĩ mũndũ ũkũĩ, nĩ mũndũ wanagerera maruo marĩa tũgeragĩra gũkũ thĩ, tondũ nĩ atwĩrire gũkũ thĩ nĩ tũkagerera maruo. So we tũmwaragie because he would resonate, he would understand. But nĩgetha maũndũ mau mahinge rĩ, tondũ tũrabatara mahinge, tondũ twagĩrĩirwo nĩ kũhoya atĩa, as much as tũramenya kiugo nĩkĩo wendi wa Ngai? Thank you. Should you pray for your needs or not? That's the question. Thank you so much. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, tondũ noigua noiga Ngai nĩ understandaga mũndũ. Jesu, okay, tuge Jesu Jesu nĩ atũrire mũtũrĩre ũcio na nĩ mwana wa Ngai. Ũguo na Roho Mũtheru atũthaithanĩrĩre. Thank you. Okay, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa, thĩinĩ wa Romans 8 mũraini wa 26, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, no Roho Mũtheru nĩ atũthaithanagĩrĩra na mũcaĩko ũtangĩheanĩka na ciugo. Groaning. Groaning, yes. Kũ-groan. Rĩu rĩ, icio ya mahoya rĩ, thĩinĩ wa thĩ ng'ima gũtirĩ mũndũ watigĩirwo kũruta mũndũ kũhoya tiga Roho Mũtheru. Okay, so it's Tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũĩ wendi wa Ngai na nĩwe ũĩ ũhũthũ wa noni na ũhũthũ wa Ambassador Kim Kim. Nĩwanyita? Rĩu koguo nĩgetha ũhote gũtuĩka effective thĩinĩ wa mahoya Mahoya rĩ, maku. no ũnyitanire na Roho Mũtheru, tondũ nĩwe ũĩ meciria ma Ngai. Not an option. Ĩĩ, na nĩwe No nginya. Ĩĩ, no kinya na nĩwe ũĩ we tu. Biblia yuga atĩrĩ, mũhoyaga amis. Kũhoya amis nĩ kuga atĩrĩrĩ, no wĩhinge thikũ 1, thikũ 40, no waikia mĩguo yaku ya mahoya rĩ, ũkamis, tondũ mũhoyaga ũrĩa gũtarĩ. Ĩkauga wega mũno, tondũ mũhoyaga according to your appetite. Oh, kĩrĩa tũrenda. Kĩrĩa mũrenda, no ti kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya Ngai na ti kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya Roho Mũtheru. Na nĩkĩo Hana rĩ, nĩ ahoete mwana mũno ũrĩa wa Elikana, no rĩrĩa erire Ngai atĩrĩrĩ, anoticire ngoro ya Ngai ĩna need ya mũnabii. Akĩra Ngai, ũngĩkahe kana, no to kana ga ga kahĩĩ, kahĩĩ. Nĩ ngagũcokeria. Gagacokio nĩkĩ? Tondũ need ngoro-inĩ ya Ngai yarĩ na need ya mũnabii wa gũtaũra, wa gũtongoria, wa gũkorwo Isiraeli, wetagwo Samueli, na nĩho Samueli onekeire. Rĩu andũ aingĩ mahoyaga o kana, no kana gaka rĩ, nĩ woneke nĩ ũragĩire mwana, ndũrĩ thata. Ooh, okay. Ũhoyaga biacara woneke wĩna ũndũ wa gwĩka, no Ngai ndarĩ na profit thĩinĩ wa ũndũ ũcio. So whatever we do on earth, we don't do because of us. Should be a nĩ ũndũ wa will ya Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tondũ wake, tondũ ithuĩ tũrĩ agũre na thogora. Noni ũmũthĩ ũngĩhikio nĩ mũthuri akũgũre, nĩ waku kũringana na Gĩkũyũ. Ona ũngĩthi wĩhie, Ũndũire. wagane, na nĩ ũrutĩirwo nginya ũkagurarĩrio. Wa mbũri. Ĩ, wĩ wa mbũri na ũkagurarĩrio. Ona ũngĩthi wagane, ndũingatagwo. Wĩ wake. Wakagĩrwo harĩa thome, wĩ wake. Koguo nake thogora wa ũrĩa twagũrirwo nĩ Jesu rĩ, ndatũgũraga tũtuĩke ene, ndatũgũraga tũrũmbũiye mabataro maitũ, tondũ macio nĩ arũmbũyĩtie. Nĩkĩo ũtarũmbũyagia mabataro maku mũno. Arĩa mendanĩte na mũthuri we marũmbũyanagia hamwe, tondũ nĩ partners. Oh, okay. Na nĩkĩo thĩinĩ wa cukuru ya Korintho wa mbere, First Corinthians 1:9, yugaga atĩrĩrĩ, atĩ kũgocwo nĩ Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte ngwatanĩro-inĩ yake na Mũriũ. In another word rĩ, kiugo kĩu rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, koinonia. Koinonia nĩ fellowship. Ũtĩ ũtwĩtĩte ngwatanĩro-inĩ yake na Mũriũ. Koguo Ngai rĩ, agĩtua ũndũ rĩ, no kinya ngorwo hau, tondũ twĩ partner, na ti tioe 70, niĩ njoe 30, nĩ 50 50, tondũ Ngai aproducaga roho na niĩ ngaproduce mwĩrĩ, tondũ ndarĩ. Hey! Ndĩmũheaga mwĩrĩ, akahe roho, nĩgetha akahota kũhũthĩra. Tũgacemania. Rĩu andũ aingĩ ũrĩa mekĩte, mahoyaga kũringana Mwĩrĩ wĩho. na mwĩrĩ wao, mabatara mao, manindi mao, matibahoyaga kũringana na wendi wa Ngai. No thĩinĩ wa Bibilia, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 mũraini wa 33 rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, mathai ũthamaki wa Ngai mbere, Mbere, na maũndũ na ũthingu mangĩ. waguo, namo maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, Nĩmekũrũmĩrĩra. nĩ ekũmũngerera, tondũ thoguo wa igũrũ rĩ, nĩ oĩ mwĩna bata namo. Ti atĩ ndoĩ. He knows. He know. Na okay, na nĩ njũĩ okay, tũtirĩ Na cia mahoya, but mahoya makoragwo is a very Na kũmatha ũthamaki wa Ngai rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmenye ũthamaki wa Ngai nĩ kĩĩ. To kuga kwĩna ũthamaki, tondũ ta rĩu ndagweta ũthamaki, andũ aingĩ maratwĩrorera noni meciria nĩ handũ Ngai ĩkarĩte na nguo ya white, na mũthĩ na Na gĩkũbia. etagwo na ngũbia. Ĩ, na mũthĩgi, etereire wĩhie we nĩgetha akũgũthe. Aca, Ngai rĩ, throne yake nĩ spiritual, tondũ Ngai nĩ roho. Oh, yeah. Na ithuĩ twĩ roho, tũikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ kĩ. Thĩinĩ wa Roma, Paulo akĩaria akiuga atĩ naguo ũthamaki wa Ngai nĩ thayũ, gĩkeno na ũthingu thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai. Koguo ũngĩenda kũmenya wĩna ũthamaki wa Ngai rĩ, nĩ kuga kwĩna mathĩna magũtindĩkĩte, nĩ ũremetwo nĩ kũrĩha nyũmba, nĩ ũremetwo nĩ gũthondeka njuĩrĩ, nĩ ũremetwo nĩ gũthomithia ciana, but wethikĩrĩria thĩinĩ waku rĩ, wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ akwĩra wĩna cancer, no wethikĩrĩria thĩinĩ waku rĩ, you feel peace that surpasses all human understanding. Ũkaigua thayũ ũkĩrĩte meciria na mũtaũku wothe wa Witũ. mũndũ. Ũkũu nĩ kuonania wĩtha ũthamaki wa Ngai. Ti kuga Jesu oka gũkũ thĩ rĩ, ndaugire atĩrĩrĩ, na haha nĩ ngwenda kwĩra honoki, tondũ gũkũ nĩkuo tũrorĩra. Ũgakora mũndũ mũirĩtu nĩ mũthaka tawe, mwanake nĩ handsome tani, no atũragia cumbĩ mũhuko, nĩ ta arogirwo, nĩ ta mũrogi ũngĩ. Cumbĩ no gũtwara kũ? Cumbĩ wa kũigua atĩrĩ nĩ mũgitĩre, atĩrĩ we mũtũrĩre wake ũgĩe cama. Oh. Ona marakĩnjirie kwenderio tropical, atĩ mũtũrĩre wa na tropical nĩ ngiri ĩrĩa tũgũraga ciringi 10, atĩ nĩgetha mũtũrĩre ũgĩe cama. Ndũbatara maũndũ macio, ũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩna ũthamaki wa Ngai rĩ, I have the peace, tondũ Jesu egũkũ thĩ rĩ, augire atĩrĩrĩ, akĩambata augire atĩrĩrĩ, niĩ thayũ wakwa nĩguo Nĩguo ndamũtigĩra. ndamũtiga naguo. Kũu thĩ rĩ, mũrĩonaga mathĩna Mathĩna maingĩ. maingĩ mũno. Ndatũheire guarantee ya kwaga kuona mathĩna, Very true. no atũheire guarantee ya thayũ wake. Mathĩna ma thĩ moka rĩ, the peace will keep us. Thayũ wa Ngai nĩ ũkũrũmĩrĩra. Ũgatũiga, ũgakorwo ũguo ndũrĩhĩte nyũmba, no twakũrora tũrakuona na millionaire. Wĩna rũni ũrarĩha na nĩ ũteng'eretio na tũikarĩte nawe thĩ haha na he gathimũ karahũrwo, no nĩ aicio nĩ atĩrĩrĩ, you have the peace of God that is of the kingdom. Na ũguo thayũ ũcio ũkuonagia atĩrĩrĩ, God is in control, the matters are settled in quarters. Acha. Hallelujah. He mũndũ wĩ gĩbara-inĩ. Ihe mũndũ ũraceto mata. Jesus has Yes, taken the beast and the wheel. Yeah, he is driving everything. No anyita. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũhonoke. Tũtihonokaga twehererwo nĩ mathĩna. Tũtihonokaga tweherere ruo, tũhonokaga tondũ ũrĩa watũhonokia gatagatĩ-inĩ ka maruo rĩ, nĩ atũheaga thayũ. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna rĩ, tũkoragwo na thayũ. Gatagatĩ-inĩ ga kĩhuhũkanio rĩ, tũkoragwo na thayũ. Tũtihonokaga tũrĩre kĩhuhũkanio. Kwĩ te cumbĩ ũcio no ũkorwo wĩ ngari-inĩ kana wĩ kũ, tupe mbali sana, tema ihato icio. Either way, kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, mathĩna nĩ part ya mũtũrĩre. So it's better wĩ mwena ũyũ tondũ nĩ ũgũkorwo na thayũ. Yeah, exactly. Na wĩ mwena ũyũ nĩ ũrutagwo tondũ mathĩna moka rĩ, Daudi augire atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mathĩna, nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai tondũ nĩ worutaga moko makwa kũrũa mbara. Rĩu koguo wakorwo nĩ mathĩna, God is teaching you. Thĩinĩ wa thĩna wothe ũgũkoraga rĩ, ta rora advantage yaguo. Take advantage, remove the advantage there. Ndakorwo nĩ mũrimũ, aa, nĩ kuonania ndĩna hinya wa kũhonia andũ. Igĩrĩra mwana ũcio moko. Start to practice that. Wakorwo nĩ gũkorwo nĩ marũni, nĩ kuonania no ũkombanagĩre. Start to practice that, tondũ kĩrĩa gĩkũhinyagĩrĩria mũno out of the eater, nĩguo Bibilia ugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges, kĩrĩa gĩkũrĩaga hau nĩho haumaga ũkĩ. Aya. Yes. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, we wathiĩ wakomba rũni, ũteng'eraga gũthanga cibũ, atĩ anga ũteng'eraga maguta, atĩ ũhakwo maguta, atĩ ũrehe mathĩna. Amba wĩũrie atĩrĩ, ndakombire rũni ndĩraremwo, nĩ kuonania atĩ ũũ he mũthuri ũmwe ekĩte ũguo ĩ, akĩoya ciana ciake igĩrĩ cia mahatha ihĩ, agĩthiĩ agĩcihingĩra handũ harĩa aigaga mbarathi, agĩcitiga hau na akĩhinga na agĩthiĩ. Na kwarĩ na mai ma mbarathi, akĩhingũra mbarathi gatũrũhe, akĩhingĩra ihĩĩ ciake. Acihingĩra rĩ, thutha wa mathaa maingĩ nĩ okire agĩcihingũrĩra. Kĩhĩ kĩmwe gĩkĩũria atĩrĩrĩ, John, ndakũhingĩra haha wĩciririe atĩa? Gĩkĩmwĩra, baba, nyonire ũrĩa ũmenete, ona ũnjigananĩtie na mbarathi, ona ndũnyendete. Akĩũria gĩa kerĩ, we wĩciririe atĩa, Peter? Peter akĩmwĩra, baba, rĩrĩa ũhingĩrire kwĩ mbarathi, no rĩ ũmenyire wĩna bata wa kũhe mbarathi. Two different minds. Meciria. Rĩu ithuĩ tũingĩrĩte kwa Kristo rĩ, wanjũria ũhoro wa mahoya, reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ngai nĩ amenyaga mabataro maitũ, no no kinya tũkũre, tũtige gũkorwo twĩ ciana. Na nĩkĩo rauga mwĩrirĩriei iria rĩa kĩroho, mũkũre, mũgĩe na kĩgata gĩa Kristo. Ta rĩu niĩ he maũndũ itahoyagĩra. Ta marĩkũ? Niĩ ndingĩhoya Ngai andathime. Ndingĩhoya. Tondũ? Ndikĩrĩ mũrathime. I am blessed. Rĩu koguo niĩ ndegarũra ũguo ndĩ toro, njũkĩra ngauga ũrĩa mũrathime nĩ agarũra. Aija. Ndokĩra ndauma bafu kana ngĩkĩra nguo, njugaga nguo ici mũrekĩrwo nĩ a blessed person. Person. Tu ndihoyaga Ngai angitĩre. No, wĩ mũgitĩre. Tondũ niĩ hithĩtwo thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa Ngai. Koguo nĩ kũmwĩra thank you because my life is hidden in Christ according to Colossians 3:3. Aya. Ndihoyaga ũguo tondũ already ndĩna knowledge ĩyo. Tu ndihoyaga ndibaitaga na shaitani, na nĩkĩo ndĩraria thĩ ya mũtekia nĩ ĩrĩkũ. Hallelujah, this powerful, this Ngai atũhete ũguo tũhũ. Koguo nĩ kũmwĩra nĩ ngatho tondũ ndĩ mũgitĩre. Ndũraigua Bibilia yuga atĩrĩ thĩinĩ wa Afilipi 4:6 atĩ cokagĩriai Ngai ngatho tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. No nĩ Ngai akoragwo etereire ũmũcokerie ngatho. Warora ũguo tia ngacio ecikirio, ũkauga, I am protected, I am full of the grace of God. Ndũrahoya Ngai grace. I have it, I carry it, I have it. Rĩrĩa ndamũkĩrire Jesu, I received his life, I received his deity. Ndamũkĩrire ũngai wake. Na Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa mothe tũbataraga gũkũ thĩ rĩ, na ma mũtũrĩre wake rĩ, nĩ tũprovideirwo. Why can I walk in it? Hakũrĩ gũkorwo ngĩrwo atĩrĩrĩ, ndĩraremwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ kwĩna mathabahu, ndĩraremwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ kwĩna rango, ndĩraremwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ tata witũ wetagwo noni ndahikaga, atĩ nawe ndũkũhika. Ti ni noni ũcio, na ni ũcio rĩ ndahikaga tondũ ndoĩ ũrĩa njũĩ. Koguo Rĩu niĩ nĩ njũĩ. Maũndũ mau generation no gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ithuĩ tũtakĩrĩ a generation ĩyo. Wĩthomere Mathayo 1. Mathayo marauga atĩrĩrĩ, wĩthomere ĩrauga atĩrĩrĩ, ta reke nyambe ndĩmĩtanje tondũ tiyo topic yakwa. Reke tũtigĩre andũ aya methomere. Methomere. Ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ na kuma kuma Hana nginya Abrahamu rĩ, Ĩmwe cigana? Chapter 1 harĩa arĩtie ũhoro wa generation. Kuma Hana nginya Hana rĩ, ĩyo nĩyo generation ya mbere. Kuma Hana, the one kana Luke. Generation ya mbere yake twakinya ya Jesu rĩ, ĩkauga atĩrĩ nĩyo generation ya 14, gũtirĩ ĩngĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ generation ĩyo tũnyitanĩte na Jesu. Tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 91 no nirĩ yugĩte, and his life shall be prolonged. Mũtũrĩre wa Jesu ũprolongetwo thĩinĩ waku na thĩinĩ wakwa, ũprolongetwo nĩ thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku rĩ, ĩyo nĩyo generation. Waingĩra kwa Jesu ũtuĩkaga wa generation ĩyo. Koguo patterns cia kũrĩa tumĩte rĩ, It Citigwo nĩ ituĩkaga gũtwa- narrow and void. Nĩkĩ Biblia Na andũ yugaga twahonoka rĩ, tũtuĩkaga kĩũmbe kĩerũ? Andũ mara affectwo nĩkĩ? Nĩ kwaga kũmenya. Na ignorant yakwa kiugo kĩa Ngai. If you know it, if you really know it, if you like to know it, you cannot be affected. So you don't have to break those altars. For what? You can, I You don't are know. not. Ndũngĩ You are break. not. You are not. You are not. So Njũria nĩkĩ? Why? Tondũ wahonoka rĩ, na haha nĩho andũ matarĩ mamenya rĩ, Wakorintho yugaga atĩrĩrĩ, wa mbere 5 kana wa kerĩ 5 mũraini wa 17, atĩ rĩu ithuĩ twĩ kĩũmbe kĩerũ. Kĩũmbe kĩerũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, noni tũtiratũraga. Waingĩra kwa Kristo ũtaragwo ndũratũraga, rĩu nĩ hĩndĩ wanjia gũtũra. Na rĩu mũtũrĩre ũratũra rĩ, ũratũra thĩinĩ wa Kristo kana thĩinĩ wa Ngai, na indo ciothe iria ũrabatara rĩ, ciumaga kwĩ Ngai. Koguo mũtũrĩre ũrĩa watũraga wa kwanyu rĩ, ũtuĩkaga narrow and void, ũkanjia kũrutwo mũtũrĩre wa kwanyu. Na nĩkĩo Akorosai arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ gũthamio twathamirio kuma ũthamaki-inĩ wa nduma tũkĩrehwo ũthamaki-inĩ wa mũriũ ũrĩa ũihũrĩte ũtheri. Koguo ũthamaki-inĩ ũyũ rĩ, tũtirutagwo kũrĩa tumĩte, tũrutagwo kwĩ ndiru na ũthamaki ũyũ. Tondũ ũngĩtũtehe ũthamaki-inĩ wa ũtheri, ũcoke wanjie kũnjĩra ndiru na nduma kũrĩa ndathamio, nĩ ta ndarutwo Kenya ndatwarwo Uganda, na Kenya kwĩna thĩna. Rĩu ndirutagwo kũbaiti na thĩna ũrĩa wĩ Kenya, ndutagwo gũikara ta Ugandans. So ke tũmĩrehe ground. Tuge ndĩ ta Nonsizi kũrĩa tũciarĩtwo, nĩ ndona patterns ciĩho. Tuge nĩ ũnyui wa njohi, tuge nĩ kwaga kũhika, tuge nĩ kuma kwa mahu kwa airĩtu arĩa akũrũ, all those things tũiguaga because kwa ground ziko nĩguo. Ndahonoka, ndetĩkia Kristo na ndataũkwo maũndũ maya mothe rĩ, that is it. I don't need to do anything else. I don't need need to it. Pray about it. Don't need it. Can I tell you? Okay. Andũ aingĩ mahonokirie ũrĩa gũtarĩ. That's the problem. Ũrĩa kũhonoka ũrĩa kũrĩ nĩ ũrĩa kũhonoka kũrĩa kwega nĩ kũrĩkũ? Andũ aingĩ mahonokire na pattern ya ndini. Matiahonokire na pattern ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ Ngai kũhetũkĩra Kristo. Nĩyo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno ya gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, rĩu mũtũrĩre waku tiwe ũtũraga, nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ waku. Na mũtũrĩre ũtũraga, ũtũraga nĩ tondũ wake, na wĩtĩkio waku rĩ, nĩ wake. Nwanyita? Ũcoke wĩtĩkie atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku nĩ ũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa Ngai. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũhota thĩinĩ wa thĩ. Ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, thũ yaku Shaitani, na nĩho ngwenda twarie mũno rĩ, nĩ yadibitirwo, na nĩho ndĩrenda tũthomere thĩinĩ wa Aibrania 2 mũraini wa 14. Hibrania nĩ Hebrews. Nĩyo Hebrew, nĩyo Hebrews. Ũnyathĩrie. Aibrania. Nwanyita? Yes. Ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, thũ yaku rĩ, ti Shaitani. No. Rĩu hau nĩho ndĩrenda twarie. No nĩguo tũkĩmũkũmithagia. Bas, hau nĩho ndĩrenda twarie. Enda kwa Hibrania ũyũ kende mwethe. Ngũhumbũrĩrie. Kana winege karwĩmbo karĩa ga tene. Nĩngũmuona. Mathayo marikariko. Ndamuona. Hibrania cigana? 2 mũraini wa 14. 2, Ĩni. 14. Ta tũthomere Aibrania ĩ, tuone atĩrĩrĩ, surely njagĩrĩirwo nĩ gũkĩra kũbaiti na Shaitani? Who should you fight with? Nĩho ndĩrenda tũthi. Okay. 2, 14, eh? Ĩĩ. Haya, nĩwe tũragĩra. Tondũ twarutirwo atĩrĩrĩ, twahonoka, noni atĩ ithuĩ thũ itũ rĩ, kũrũa nayo rĩ, nĩ Shaitani. 214, atĩ thũ itũ rĩ, nĩ Shaitani. No tũtiarutirwo atĩrĩrĩ, thũ ĩno rĩ, Jesu ekire atĩa nayo? Ĩno nĩ version kĩthome ũrĩa ĩhana. Angĩkorwo hena version ĩngĩ tũgĩthoma atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ ciana o ta ũguo egũciĩta nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, Jesu onake nĩ Gaire. Nĩ agaire ũmũndũ ũcio wao, agĩkĩhana o tao. Ekire ũguo nĩgetha na ũndũ wa gĩkuũ gĩake anange ngoma ĩrĩa nyene hinya wa gĩkuũ, na ahũthĩre gĩkuũ kĩu gũkũũra arĩa othe matũire matukũ mao mothe me ngombo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩkuũ. Asante. Biblia hau irauga atĩrĩrĩ, atĩ kuona ithuĩ nĩ tũrĩ na mwĩrĩ na thakame ĩno ni nawe rĩ, Jesu akĩoya mwĩrĩ ta ũcio wa mwĩrĩ na thakame, nĩgetha kũhetũkĩra gĩkuũ gĩake rĩ, anange ũrĩa warĩ na hinya wa gĩkuũ. Biblia hau yugĩte atĩrĩ na Gĩthũngũ, to destroy ũrĩa warĩ na hinya wa gĩkuũ, na nĩwe Shaitani. Another version yugĩte atĩrĩrĩ, to disarm, to paralyze, to bring to naught. Nwanyita? Yeah. To make of him no effect, ũrĩa warĩ na hinya wa gĩkuũ, na nĩwe Shaitani. Na ũnyite haha wega biũ, na nĩwe Shaitani. Koguo rĩ, gĩtũmi kĩa Jesu kuoya mwĩrĩ na thakame tani rĩ, nĩgetha anange ũrĩa warĩ na hinya, na nĩwe Shaitani. Koguo Shaitani ũyũ rĩ, nĩ anangirwo, na anangirwo nũ? Nĩ Jesu Kristo. Agĩcoka agĩhotwo na agĩtorio na ahoteirwo gwake. Shaitani ndahoteirwo na haha barabara ya kĩrĩa ya Kamũkũnji, ndahoteirwo na haha barabara ya Naivasha Road, ahoteirwo gwake, defeated in himself, in his kingdom. Na Jesu aingĩra jehanamu rĩ, nĩ anyitirwo akĩina nĩgetha ainamio, ainamĩrĩre shaitani, tondũ ũngĩingĩrire jehanamu wanyitagwo ũkainamio. Nowe akĩ akĩ overthrow mahinya mau na akĩmanyita, akĩmatongoria kũhota shaitani. Koguo shaitani rĩ is not, no, he is no not our longer enemy. My enemy. No Bibilia nĩ ĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma ma Petero wa mbere 5 mũraini, marũa ma Petero wa mbere 5 mũraini wa 8, ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ be sober in your mind, na mũkorwo mwĩ alert, tondũ thũ yanyu shaitani rĩ nĩ gũcangacanga ĩcangacangaga thĩ ta mũrũthi ũtarĩ magego ũgĩetha mũndũ ũrĩa ĩkũndibũa. Rĩu koguo rĩ, niĩ ona ingĩcemania na ta rĩu tũngĩthiĩ nawe na gũkũ game park rĩ, ta Masai Mara rĩ, kana tũthiĩ Amboseli rĩ, tũkore mũrũthi, no tũyũre tondũ wĩna magego. No tũngĩona mũrũthi ũtarĩ magego rĩ, ona tũkũrũgama hau na twanjie kũũhambata kana tũwĩra nĩ useless lion. Rĩu shaitani orũraga ũguo, no Bibilia ĩkauga atĩrĩ, be sober in your mind. Ndĩrauga in your spirit, in your mind, in your mind. Be sober in your mind, tondũ shaitani ahũthagĩra meciria maku gũkũ defeat. Na nĩho watũma ndoka hau, nĩ tondũ wa rĩrĩ wakĩũria wanjũria atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrũa na mathabahu maya na tata witũ ndahikire na tũrona thĩna waku nĩ ũmwe, mind yaku ũrĩa ĩciragia. As a man thinketh, so so he he is. Is. Na ndũngĩcenjia kĩu. So if you think niĩ ndĩ noni na gwitũ gũtihikagwo nĩ mũndũ wĩtagwo noni, niĩ nĩ ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ, na wanjie gũthink ũguo, you have to get married. Reke twambe tũikĩrie, tũgĩcokerie rĩu tũke tũbakĩrwo thũ ici. Ũcio wĩtwo Ambassador Kim Kim, tũraria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo thũ ya Mwĩtĩkia. Mwĩtĩkia. Na nĩ gwĩtĩkia Kristo. Ithuĩ tũraria ũhoro wa wĩtĩkio wa Ũkristiano tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ririkana harĩa thĩinĩ wa star 317 hash, tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo ndĩ na mũhotani witũ wa kana. Gũtũma nĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 iria ũkũhota, ũgacoka ũgathura between box number 1 to box number 5, na ũgacoka ũgagĩkĩra ciringi cia wathura gathandũkũ gaku nĩke na mbeca iria wĩhotanĩire, star 317 hash, na gũcoka gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, na ũkehotanĩra cekeri iria i hau thĩinĩ wa gathandũkũ kau. Wakĩoya ũgakorwo wĩ mũhotani witũ either wa gatatũ kana wa kana. Gũtirĩ mũndũ ũtarehotanĩra, every box has money, na no ũkore ciringi 500,000. Reke twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Ambassador Kim Kim, na tũthiĩ na mbere na ndereti na ndore ndũmĩrĩri ciaku mwena wa Facebook. Ndũkae gũthiĩ haraya, tũracoka ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama.